Igũtha rĩrĩa ngigĩ rĩcokereirie na mũrurumo mũnene mwena wa Imenti ya Kĩanda kaunti-inĩ ya Meru mĩeri ĩrĩ thutha wa kuonania ndariri cia gũthira. Itharĩkĩra rĩa mbere rĩagomeire rũgongo rwa Meru na mĩhaka-inĩ ya kaunti ya Isiolo, na rĩu ruo rwacio rũraiguo nĩ arĩmi a gĩcigo kĩa Mĩtũngũ mwena wa Imenti, na gũkũ itharĩkĩire marigũ marĩa nĩ mwĩhoko kũrĩ aikari. Kwa mashamba yetu saa hii tunaumia kabisa. Zimeingia kwa mashamba, zimekula matunda yetu, zimekula. Ukiangalia hizi ziko hapa ni viazi, sweet potatoes, zimeingia, unaona zimeanza kushambulia tayari. Zimekula mandizi, zikakula okira na zikakula hii njogo yote ikamaliza. Siasi munya harakisha hii maneno sababu hii nzige ni mingi zaidi, hata tukikula tuwezi tukaimaliza, ni mingi kupita kiasi. Arĩmi marauga marokire gũkora mĩgũnda yao ĩhũirwo nĩ ngigĩ, na igeria rĩa gũciamũrithia na njĩra o ciothe rĩtirĩ rĩraciara matunda, na thĩinĩ wa ũtukũ ũmwe irakorwo itharĩkĩire mĩgũnda na gũtirĩ kĩndũ mũrĩmi angĩthara. Sisi hatuna mbinu za kufukuza hawa locust. Tulikuwa tumeambiwa njioni, sijui tukipiga vitu tuzipigia kelele wanaweza enda. Tulipiga mpaka sasa hata mikono ni kama imeumia kabisa, tuwezi endelea piga tena kwa sababu tulipiga mpaka tukachoka na wakuenda. Ũrĩmi ũrĩa ũtũgĩrĩtio mĩena ĩno nĩ wa marigũ na ngwacĩ, na ihinda rĩrĩ arĩmi marauga maya kũgomerwo nĩ ng'aragu angĩkorwo matigũkorwo na mũndũ wa kũmateithũra. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ, ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ ĩrĩgĩte kũruta mũkana wa kuongerereka kwa ngigĩ na maita 5 mairĩrĩ ho, kũngĩtuĩka mbura ya mweri ũkĩte nĩ ĩkũringa ngigĩ citarĩ iretherwo kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.